Patrick Kinyanjui athiĩte na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ o ũyũ wa Thika level 5 thutha wa gũitĩrĩrio acid iria iracinire gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mwĩrĩ wake. Kũringana na famĩlĩ yake nĩ atĩ Kinyanjui akomire thibitarĩ-inĩ ũyũ mweri mũhĩtũku arĩ na thĩna wa nda, na thutha wa kũrigitwo akĩremwo kũrĩha bill ya thibitarĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arigĩrĩrio kũinũka. Na acinĩtwo mũno tondũ acinĩtwo kuma ngingo-inĩ gũikũrũka ũguo nginya gũkũ ciero-inĩ. Rĩu ithuĩ no twende kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane. Makĩnjĩra mwana ũcio nĩ acinirwo, nĩyo nĩ police case, ngĩkĩmera no nyende kũmenya police case ĩyo mwana wakwa acinĩirwo kĩ, neyo ndina-admitĩtwo na fairo ciake ciĩ kũu, ngĩmera nĩ ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa mwana ũcio gũcinwo. Matarĩirie maracokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ matanenda kũgweta, ũrĩa ũramamenyithirie Kinyanjui nĩ atũngĩtio nguraro cia mahĩa, ũndũ ũrĩa ũramamakirie amũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ndwamamenyithĩtie. Mũndũ akomete wodi ugacoka ũkaigua mũndũ ndũramũtwarĩte nĩ mũrimũ wa kũhĩa, agatuĩka atĩ rĩu ningĩ mwathiĩ nĩ kesi ĩngĩ ya gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩu na mũhĩre wake nĩ mũru mũno. Mwana ũcio agĩrĩirwo kũnyitwo, na tondũ kũu kwĩna security nyingĩ mũno, kwĩna mawacimeni mekũu maiyũrĩte kũu, koguo mwana ũcio ndangĩremire kũnyitĩka nĩ angĩanyitirwo na atwarwo borithi. Ona kũrĩ ũguo famĩlĩ ĩno nĩ ĩhoete thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao, magĩtarĩria wagi wa mbeca cia kũrĩha bill nĩguo ũracũngĩrĩirie Kinyanjui arigĩrĩrio thibitarĩ-inĩ, na thutha ũcio aratũngio ngero. Ndũgathiĩ ũguo ũtuĩke ũgũthiĩ ũguo nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩhoto gĩake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomio thĩinĩ wa facility ta ĩyo nĩ kũndũ kũu kwĩna CCTVs, ũguo ona aruti a wĩra ũcio marutĩte ũguo wa kũcina mwanake ta ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena ũyũ Lawrence Mushangi, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio na ica ikuhĩ nĩ mekũheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ ngero ĩyo. Inasemekana aliweza kushoma na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.